Dini itu ya Mukurino niyo imwe ya dini iria ciambiriirio guku bururi-ini muno ciari igiri cia tene, dini ya independent na dini ya Gikurino. Akurino mamuritwo ni Ngai nigetha wira wao wa mbere biu marowage bara cia kiroho cia bururi. Okay. The spiritual battles. Ngai aheire wira ucio Akurino. Na kihumo gitu twita Akurino kiambiriria 1920s. Okay. 1920s. Na Ngai arehire mwito wa Mukurino hindi no kwagia na bara ya mau. Ngai akigayania thigari. Ngai akigayania arwiriri a wiyathi. Thigari imwe igithie kurwa na muthungu physically. Cioya matimo na ngo. Cioya icio mathie bara aria maingirire githaka. Na hau niho Ngai amurire thigari ingi cia kiroho cietagwo aroti. Okay. Acio nio makomaga makarota haria muthungu egukira. Makarota uria muthungu egwika. Magoka makera thigari ici cie githaka-ini mutikagere njirana ni mukuhofanirio. Okay. Gerai njirana ni mukumahofaniria. Koguo Gikurino giki twina kio thaici Ngai akirehire nigetha kirwage bara cia bururi wa Kenya cia kiroho. Ngai akamenyithia aroti maundu maria thigari tangihota kumenya. Ngai akamenyithia aroti maundu maria president na thirikari itangihota kumenya. Ndandikio mugathe mzee Jomo Kenyatta aikaraga na Akurino hakuhi. Okay. Tondu ni endaga kumenya atiriri athie ndundu-ini yake ya minister na Akurino. Jomo Kenyatta ni karanagia na Akurino. Very true. It is in public domain. Okay. It is in public domain. Ona ni mahuritwo mbica State House ni naku. Okay. We mzee ni aheanite kea matuko-ini macio ma tene gia gwakwo kanitha wa Akurino guku Nairobi. Handu te gukwira ni ha. Okay. Handu te gukwira ni ha. Ni amaheire tiri wa kigongona haha Nairobi. Handu te gukwira miaka iyo ni tondu ni president witu muthe ni oi ati nigetha bururi uthie na mbere no nginya tukorwo na utongoria wa githirikari na tukorwo na utongoria wa kiroho na nikio aturite na Akurino. Okay. Ndaigua history yo. Ndio hau ni wanyita.